Nangĩ nĩ rĩrĩa kahinda karĩka, you see, nĩ ho arigwo ũndũ ũcio nĩ eka atĩa, nĩ arenda mũno. Acio nĩ mũtumia ũrĩrĩ kahinda gake ena kũigua ndeto ĩyo nĩ ĩrendekana mũno. Nyendaga kuuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wothe rĩ, as long as nĩ twarĩ ũhoro wa hygiene, rĩmwe mũtumia ethamba rĩ, gũtirĩ kahinda gakorwo atĩ gatigĩtwo atĩ ke hau ũguo. Kũu gĩko gĩothe nĩ gĩka atĩa, nĩ gĩkuma. But as long as we nĩ ũraigua, tondũ gũkũ kuga nĩ kũiguithanĩria, you know. Urenda kuga ũyũ nĩ mũtumia ũkoyana rũtha. Yes. Na mũthuri he mwathuri nao makorwo makĩenda ũguo, na he athuri kwanza niĩ rĩu niĩ nĩ ndĩraria arĩa manoka gwakwa makanjĩra niĩ kwanza nĩ nyendete mũno na mũthuri kwanza mũtumia wakwa ko ena ũhiũ ena rugarĩ ũngĩ ũtarĩ nomo. Nĩ kũharĩrĩka wega hĩndĩ ĩyo. Let me tell you one thing, Gitoi kana nĩ mũĩ ũndũ ũyũ. He athuri mendete sex mũno rĩrĩa atumia ao marĩ aritũ. They say atumia ao nĩ hingo makorwo mahana airĩtu a mĩaka 18. When they are pregnant. Na nuonaga mũthuri nĩ arenda mũtumia wene mũritũ na akamũtamani mũno. Na nĩ akũmũgeria igeria rĩa kũmũria. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ he mũtumia ũrakora mendũgũ nena yurĩ nena nda. Na he mũthuri nena mũtu. Ona assume nĩ aheirwo nda kanda ĩkĩehera. No he mũthuri ũkeka atĩa eigĩrĩra igũrũ wa ihu rĩrĩkũ na ti rĩake. Tondũ he andũ mendete mũno rĩrĩa atumia mahana ũguo. He athuri mendete rĩrĩa atumia mena period. Nao atumia he angĩ nao mendete ndeto ĩyo rĩrĩa mahana ũguo. So depending na kĩndũ kĩretwo hygiene rĩ, mwarĩkia ũhoro ũcio nĩ mũrethamba. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Korwo no mwĩthambe. So there must be a consent. Mũtigarĩkie mũkome. No mũngĩrĩkia mũkome rĩ, thĩna ũrĩkũ? Reke tũthere. Ũtheru nĩ mwega. You know, haha hatihana ta harĩa hau makanyama fry. Haha he mũndũ okire gatagatĩ. Aratũra haha hena na tũtirenda ningĩ tũkĩrarie nginya macuka maitũ mena madoa. Ũrenda kũrĩkia mwarĩkia mũtumia akwĩre rĩu ũkĩra